Bwana asifiwe. Pastor Alan Macharia ndoka o rĩngĩ na programu yaku Ndatũ Maĩ. Na ũmũthĩ nĩguo tũrarĩkĩrĩria program kana topic ĩrĩa tũkoretwo tũkĩaria kiumia gĩkĩ. Tũkoretwo tũkĩrora ũhoro wa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka chapter 15 ĩna verse nini mũno 32, no gũkorwo ĩkĩarĩrĩria ũndũ ũmwe kana ĩkĩheanwo ngerekano ithatũ iraria ũndũ ũmwe kana ciĩna mwerekera ũmwe. Tũkenda kũmenya nĩ atĩa Jesu kana Ngai arenda kũrutana kana twĩrute na ndũmĩrĩri ici ithatũ itiganĩte, no kiugo nĩ atĩ ciĩna muoroto ũmwe. Na tũkoretwo tũkĩona atĩ Ngai nĩ arĩ na bata mũno na andũ arĩa me nduma-inĩ. Ngai nĩ arĩ na bata mũno na andũ arĩa morĩte. Ngai nĩ arĩ na bata mũno na acio tuonaga ta marĩ ehia na twĩtaga ehia na tũiguaga ta tũtangĩenda gũtukana nao, tũiguaga ta tũtangĩenda gũtwarana nao, tũiguaga ta tũtangĩenda gũikara thĩ tũrĩanĩre nao. Ngai arĩ na bata nao mũno na nĩ arenda ona ithuĩ tũgĩe na bata nao mũno, tũtige kwĩiga, tũtige kwĩikaria, tũtige kuona tũrĩ ega na tũrĩ athingu na tũrĩ ehokeku mũno na kuona o ta matarĩ na bata. Na thikĩrĩria, Jesu aheria ũhoro wa ngerekano ĩyo ya mbere twathomire mũthenya wa mbere rĩ, arĩkĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kaba ĩyo ĩmwe gũkĩra ici na itenaĩni itarĩ na bata wa kwĩrira, tondũ ithuĩ tũreĩta ega, tũreĩta ega nĩ tondũ tũtionetwo na tũtinyitĩtwo ta arĩa monetwo na ta arĩa manyitĩtwo. Muoroto wa Ngai kana gĩkeno kĩa Ngai nĩ rĩrĩa ithuĩ na itenaĩni tũrona twĩ sawa, tũrona twĩ kiugũ-inĩ, tũrona nĩ tũrũgamĩte wega, tũrona gũtirĩ na ndeto citũ njũru irario. Gĩkeno kĩa Ngai nĩ rĩrĩa ithuĩ tũngĩĩrira kana tũngĩrirĩria gũcenjia na kũgarũrũka, tũcoke tũgĩe na bata mũno na ĩyo ĩmwe yũrĩte, na twambĩrĩrie gũcaria strategy cia ĩyo ĩmwe rĩ, ĩngĩnyitwo atĩa, ĩngĩoneka atĩa, ĩngĩcokio kiugo-inĩ atĩa, ĩngĩcokio ũthamaki-inĩ atĩa. Na wĩra ũcio ũraheo mũndũ wothe wĩĩtaga mũkristiano, mũndũ wothe wĩĩtaga wa ũthamaki wa Ngai. Wĩra ũyũ nĩ witũ ithuothe, wĩra ũyũ nĩ waku we onakorwo ndũrĩ mũhunjia ta niĩ, wĩra ũyũ nĩ waku we onakorwo ndũrĩ evangelist, wĩra ũyũ nĩ waku angĩkorwo wĩĩtaga mũhonoki kana wĩĩtaga ũmwe wa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ngerekano ĩyo ĩngĩ ya gatatũ ĩ kuma mũhari wa 11 gũthiĩ ũguo nginya mũhari wa 32. Na tondũ ĩno nĩ ndaihu no nyende wĩthomere, no ĩraria ũhoro wa mũthuri warĩ na ciana ciake igĩrĩ, na ũmwe ũrĩa warĩ mũnini agĩthiĩ kũrĩ ithe akĩmwĩra, niĩ ndĩrenda ũngaĩre indo ciakwa, niĩ thiĩ ngeige kana thiĩ ngeikarie. Na kĩrĩkanĩro gĩkauga akĩgaĩrwo, no ũcio ũngĩ mũkũrũ agĩtigwo. Na agaĩrwo, kĩrĩkanĩro kĩroiga athire agĩitanga indo icio ciothe, agĩcoka agĩthĩnĩka mũno tondũ nĩ atigirwo nĩ arata arĩa marĩire indo ciake nao, agĩtigwo agĩthĩnĩka. Kĩrĩkanĩro kĩratarĩria gĩkauga atĩ agĩkinya handũ akĩaga nginya kĩndũ angĩrĩa, agĩthiĩ agĩetha wĩra, akĩandĩkwo wĩra wa kũrĩithagia ngũrũwe, na gũgakorwo titaheagwo gĩa kũrĩa, tondũ kĩrĩkanĩro kĩrauga arĩanagĩra hamwe na ngũrũwe, ũguo irio iria ciarĩagwo nĩ ngũrũwe nocio arĩaga. No mũthenya ũmwe ũgĩkinya, uga mũthenya ũmwe ũgĩkinya, mũndũ ũcio akĩĩta kamũcemanio, ũrĩa tugaga kwĩĩta kamũcemanio, akĩĩra atĩrĩrĩ, ĩ ndĩrathĩnĩka atĩa kũrĩa ndaumire kwa baba rĩ, kwĩna ngombo cigana ciandĩkĩtwo kũu ta ũrĩa niĩ nyandĩkĩtwo, no cio irĩaga wega, ikanyua wega na igakoma wega, na niĩ ndĩ gũkũ ngĩthĩnĩka. Akĩyũria, kaĩ itangĩũkĩra ĩ, thiĩ njoke kwĩ baba ĩ, ndĩmwĩre nĩ njĩhĩtie igũrũ na ngamwĩhia ĩ, anjĩtĩkĩre na nyamũkĩre ĩ, ona kaba ona ingĩaga gũtuĩka mwana wake rĩ, nduĩke ngombo ĩmwe yake, no ndĩage, nyuage na nyonage gwa gũkoma. Ngwenda gũkwĩra ũũ, mũndũ wa Ngai, nĩ kũrĩ na aingĩ mũno morire acio twaragia ũhoro wao, nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno ma backslide-ire acio tũtũraga twaragia cucucucu ciao, nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno mekĩte maũndũ moru acio tũraikara o tũkĩiguaga maũndũ mao. No kiugo nĩ atĩ harĩa marĩ thaa ici mareyũria toguo the prodigal son eyũririe. Ũthamaki-inĩ wa Ngai kwarĩ gĩkeno rĩrĩa iteitangĩte, rĩrĩa itetukanĩtie, ndiarĩ na maũndũ marĩa mangorete. Mũndũ ũcio areyũria, na arĩ korwo ndokĩra, nĩ ngũkĩra ĩ. Thiĩ kwĩ Ngai ndĩmũrie twĩtĩkĩre kũnjĩtĩkĩra kana kũnyamũkĩra. Na kĩrĩkanĩro kũringana na ngerekano ici ithatũ, kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, Ngai ena bata mũno na ũcio ũmwe ithuĩ tũrona ta ehĩtie mũno. Ngai ena bata mũno na ũcio ũmwe ithuĩ tũrona ta ta tarĩ kwa ngoma gatagatĩ, ũkinyĩte hau ha kuga nĩ ngũkĩra njoke kwĩ baba. Ngai ena bata na ũcio gũkĩra we ũtarĩ na ngoro ya kwĩrira, gũkĩra we ũtarĩ na ngoro ya gwĩcokera. Ũcokerere Ngai na ũtigane na mĩtugo kana na mĩthiĩre yaku mĩũru. Ngai ena bata mũno na mũndũ ũcio. Mũndũ ũyũ ũngĩ watigirwo gũkũ mũciĩ rĩ, kĩrĩkanĩro gĩtiaragia ũru wake. Onekaga e mũndũ mwega, mũndũ mwathĩki gwĩ baba wao, mũndũ mwĩnyihia gwĩ baba wao, mũndũ ũtaragia ithe akĩmwĩtagia indo. No niĩ ndarora nĩ ndĩramuonera mahĩtia maigana ũna, na macio nĩmo Ngai aratuonera ona ithuĩ ta Akristiano. Nĩ tondũ rĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩwe warĩ mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ, na ũcio wathire arĩ ũrĩa warĩ mũnini. Rĩrĩa atuaga itua rĩrĩ rĩa gũthiĩ kwĩra ithe amũgaĩre indo aumagare akeitange rĩ, tũtionaga mbica-inĩ mũrũ wa nyina mũkũrũ akĩarĩria ũyũ kana akĩmwĩra tiga gwĩciria ũguo, tiga gwĩka ũguo, tiga gũtua matua macio. Ũguo nĩguo tũhanĩte ta Akristiano. Akristiano maratua matua moru nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maracemania namo ũthamaki-inĩ, no tũtiratindanĩra nao na tũrauga kila mtu ashughulike na maisha yake. No wĩ mũkristiano ndwagĩrĩirwo nĩ kũreka mũkristiano mwenzako ashughulike na maisha make. That is why you are there. You should be your brothers and sisters keeper. Na kĩu nĩkĩo tũmicĩte thĩinĩ wa ũthamaki, na ũhoro ũcio ndũkenetie Ngai mũno. Wa kerĩ, mũndũ ũcio umagara na athiĩ rĩ, mũrũ wa nyina ũyũ mũkũrũ mwega rĩ, tũtirĩ handũ tuonaga akĩoya magũrũ athiĩ agethe mũrũ wa nyina ũcio worire, amenye athire kũĩ, arĩaga kĩ, aikaraga atĩa. Noguo nĩguo tũhanĩte ta Akristiano. Acio morĩte na acio mathire, gũtirĩ wonanĩtie wendo, gũtirĩ wonanĩtie kaũndũ ga gũthiĩ gwetha kana gũcaria ũcio worire kana acio morire. Ũcio ũngĩ wa gatatũ nĩ atĩrĩ, mũndũ ũcio rĩrĩa acokire rĩ, ũthamaki-inĩ rĩ, wa ithe rĩ, rĩrĩa acokire gwa ithe rĩ, tũraigua mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ kana tũrona mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ akĩrakara atĩ tondũ mũrũ wa nyina nĩ acoka na nĩ amũkĩrwo. Ũguo noguo Afarisai maranegena nĩ Jesu Kristo atĩ tondũ nĩ amũkagĩra ehia na akarĩanĩra hamwe nao. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩ oma oma, onawe ndũrĩ na ũtiganu na Afarisai na andĩki marũa, o ta ũrĩa mũrũ wa nyina ũyũ mũkũrũ wa prodigal son atarĩ na ũtiganu na Afarisai na andĩki marũa. Ũrĩa Ngai arenda wĩke ihinda rĩrĩ nĩ ũthiĩ ũcarie kĩrĩa kĩũrĩte. Ũcio ũtarathiĩ na mĩthiĩre mĩega, mũikarie thĩ, mwarĩrie, mũcarie, mũthondeke, nĩgetha ũhoro ũyũ wa ũthamaki ũtige kũnyararwo, ũtige kuoneka wĩ mũru, ũtige kuoneka ũtarĩ na kĩene na ta ũtarĩ na bata. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa Ngai arakũhe kana akũhe kiumia gĩkĩ thĩinĩ wa program ĩno ya Kunda Tũmaĩ. Ngai akũrathime na Ngai agũteithie na akũhotithie gwĩka ũguo arenda gwĩkwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke tũhoe tuonane kiumia kĩu kĩngĩ. Mwathani thĩinĩ wa Kristo Jesu, nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtũraga muoyo, kiugo gĩaku kĩ hinya, kiugo gĩaku kĩigana tawe. Reke gĩteithie ngoro, mĩĩrĩ na meciria maitũ, na ũtũteithie gũikara kũringana na kiugo kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ ona Roho Mũtheru. Amen, amen. Ngai amũrathime.